Igũmĩirwo nĩ mũihũro wa maĩ, mwandĩki Mũkaru Mbũgua augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrutanĩirie harĩ gũtigĩrĩra maratathi ma igeranio nĩ makinya makĩhũthĩra ndege nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ya igeranio. Tuko na changamoto kubwa sana wakati huu kwa sehemu zingine ambazo barabara ziko na charge kidogo, lakini kama serikali tunaendelea na kujaribu kuwashikilia kule ambapo madaraja imeharibika, kujaribu kufuata alternatives kule ambapo tunaweza pata diversion, kule ambapo hatuwezi, serikali yenyewe imepeana hata utumizi wa mandege ndio wanafunzi waendelee na mtihani kwa njia ambayo inafaa. Akĩrũgamĩrĩra ũneani wa maratathi ma kĩgeranio gĩa chemistry mwena wa Gĩkũyũ, mwandĩki Mũkaru augĩte atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka barabara na ndaraca iria ithũkĩtio nĩ maĩ ma mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura wona yatiga kura. Lakini tunatarajia mvua ikipungua kule ambapo tumeathirika kwa barabara zetu na madaraja, tutajaribu kukarabati ndio tukifika muhula mwingine tuwe usafiri uko sawa na sambamba. Serikali iko ngangari na inafuatilia yale ambayo inafanyika katika hii nchi yetu, na watahakikisha ambao wameathirika pia watafuatwa na sheria ndio tumalize hii ufisadi kwa masomo. Ngiribotera Muthingi TV, njĩtagwo Njeri wa Ndung'u. Na